Ndagwitikira umuthi utuika we iya ndahiro kwanyana utuike muthuri wakwa tuturanie wikaranagie na kwenda hindi ciothe hindi ya maundu mega na hindi ya maundu moru ndio wega toniana maria moru auga kinya maria mega na maria mega fiu hindi ya gutonga na hindi ya guthina Can you celebrate them once again? Amen. Amen. Thank you, DJ. We want to create a key. We're going to hold. But before we pray, I want to honor the man of God, Senior Reverend Samuel, kwa sababu amefika. Okay, join haria Reverend Josephat Aigera, Araikala, the man of God, Senior Reverend. Sijui mahali yako kwa sababu tizina surprise ameingia siku ya leo. Senior Reverend, thank you. Etha heo handoro na kinigetha join muhure iruhe wega. Ohikio turanyitithania wa umuthi wenda kunyitithania kanitha ciothe iria cie guku na witikio tiganite yuothe tukite tondu nitui nikwandike mandiko-ini mwire tuna mwanake macemania magatwarwo kigongona-ini mageka uhiki wiki mutheri wa guturania na guikarania akoguo nikio ni kuhoya Reverend Josephat oke ha kigongona-ini tuhingurire na ihoya kigeithagia kanitha so that we may proceed na mehitwe ile tukukuna muthenya wa umuthi. Karibu sana. Thank you. Let us pray. Mwathani ni tũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Tũkĩte gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ian na Mean. Thengiũ Ngai witũ tondũ nĩ ũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmanyitithania matuĩke mũthuri na mũtumia. Na nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtungatĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twahoya Ngai witũ ũmatongorie kumia ũmũthĩ ona gũthiĩ na mbere. Na makĩria Mwathani makorwo marĩ ehokeku thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, matungate ũrĩa marathiĩ na mbere na gũtungata na ngumo na ũgoci gũcokagĩra hingo ciothe. Bishop witũ agĩtũtongoria na igongona rĩ Mwathani, twahoya ũmũituĩrie maguta maku Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na Ngai witũ atũtongorie nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twaiga mbere yaku Mwathani tondũ tũtingĩhota ũtarĩ ho. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya. Amen. Thank you. Can we clap for the man of God? Asante sana Reverend. Now I want to take charge. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ gwĩtwo Ian and Mary nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũgũcenjia ndagĩka nini igũkorwo itigarĩte nĩ tondũ nĩ tũkũ-celebrate na nĩ tũkũgĩa kũrĩ witness atĩ kũgĩkĩra wĩira atĩ ũmũthĩ Ian and Mary nĩ megũtuĩka kĩndũ kĩmwe. No tũtathiĩ na mbere nĩ kwenda tũtũingĩre thĩinĩ igongona-inĩ rĩa ũhiki officially na kwenda ũtani mũndũ ũcio mwĩ nake hau mwĩhũgũkĩre mwĩre smart tondũ kũrĩ mũndũ wendaga kũ-appreciate na kwĩra kwĩ smart. Najua mahali ametoka hajaona mtu wa kumwambia ako smart. Mwĩre wĩkĩrĩte wega mũno, mwĩre wĩkĩrĩte ta mũndũ wa ũhiki
Can you celebrate Halloween? Na upigie shangwe na vigeregere, celebrate. Mwambie ako smart. Ngai erikana atatu tika kumoeka we. Ngai ya mundu gwetana erikana atatu mere muthenya ni uyu. None kuri andu gokana makamaka matekomenya gitumi gia guka. Just turn to your neighbor. Mwire tuoko ikiwa Ian na Mary. Unajua ohiki leo kana ndio kingine mokagira mefara. Mwambie tu ya kwamba tumekuja kwa harusi ya Ian and Mary. Bwana ndiye arongozo. Ndio nani sasa mukahanini? Yes. No mwire kumanda gikeno, ohiki ndio gũthiĩ na mbere na Ngai nĩgũtũrathima. Now I will request you gether to Karevi, together o witness we Karevi, together to hotel kugia na clear photo ya mwenye wao mmoja. Amen. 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 If you can agree with me, ati ohiki una muthakana na maikirite smart. Can you clap for Jesus? Hallelujah. Itanagiria utungata uyu, gutungata mwenye wao mmoja. Egote ya Ngai tondu kanithoni na thiĩ gĩkũraga na njĩra nene. Turathi na mbere na kugĩa mohiki maria maroka thutha uyu na mangĩ maingĩ mabangĩkĩte igũrũ kwa Ngai. No arĩa marendwo meke ohiki matarĩ maranyitana. No tũkĩrĩkia ũhoro ũyũ tũgũtiga nginya arĩa nao marendwo meke ohiki kwa Ngai tũkahoera macemanie tondũ Ngai wathaga ciathĩ cia mũndũ gũcemania na mũndũ wake. Hakuna yule ambaye angefikiria kwamba the day will come when Ian and Mary makaruga makigongona ile merane. Yes, I do. But because of God, Ngai na mfango wake anyitithanagia ngoro igĩrĩ agacitua ngoro ĩmwe. And I am proudly today kwanĩrĩra na kuga ona inyuĩ mwarũgamĩrĩra mohiki manyu merutha anoga manyitithania na kũrĩa kũngĩ gwakorwo gũkinyithanio no ngoka. Can you celebrate God for that? Hallelujah. Najua no nginya mũno, but because of time whether tũingĩre in the main agenda of the day whether rĩu mũthikĩrĩrie mũno mũndũ gwĩtwo Ian mũndũ gwĩtwo Mary together arũgamĩrĩri na andũ arĩa mokĩte kanitha family na tungatĩri ona andũ arĩa twĩnao twĩkĩre igongona-inĩ rĩrĩ. Mwathani nĩ ndahoya kuma ndagĩka ĩno wendo waku na hinya waku ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai wa kĩgongona tũkanjĩrĩria igongona rĩrĩ rĩa ũhiki mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũndeithie na ũhotithie kũnyitithania erĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe mathiĩ magake mũciĩ. Mwathani ciugo ciothe ikiuma rũrĩrĩ-inĩ rwakwa ta ũrĩa twaiguithanagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ tũkĩte gwĩkĩra wĩira tondũ we nĩ wanyitithanagia ngoro. Ndeithia kĩruta igongona rĩrĩ rĩothe rĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kanitha gĩothe tuge imweni. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani inyuothe mũkĩte na mũgacemania thĩinĩ wa ũhiki ũyũ haha mbere ya Ngai tũtuĩkĩte aira nĩgetha tũke tũkũngũĩre kũnyitithanio kwa mũndũ gwĩtwo Ian and Mary ũhiki-inĩ wao mũtheru na kũhoe atĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩikaranagie nao rĩu matukũ mao mothe. Ugai ameni. Ũhiki nĩ kĩheo kĩa Ngai na njĩra ĩmwe ya gũtũkinyanĩria wega wake. Ngai we mwene nĩwe wathanire wĩkagwo o mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩrĩa ombire aciari aitũ a mbere nĩo Adamu na Hawa akĩmanyitithania matũranie muoyo wao wothe marĩ mwĩrĩ ũmwe. Onake Jesu nĩ arathimire ũhoro ũyũ wa kũhikania rĩrĩa athire kĩhikanio-inĩ kĩrĩa etĩtwo kũhitũra rĩa Kana ya Galili na akĩringa kĩama gĩake kĩa mbere ithuothe tuge imeni. Nĩ Ngai wendete atĩ thĩinĩ wa kĩhiko mũthuri na mũtumia tondũ mũthĩ tũranyitithania mũthuri na mũtumia tũranyitithania mwanake na mũirĩtu matuĩke mũthuri na mũtumia. Thikũ ici nĩ kũgĩte maũndũ na kinya hũrĩ nyambaga gũkira. Thikũ ici nĩũrakĩra ũkaigua mũirĩtu arenda mũirĩtu nake mwanake akenda mwanake. But I'm so happy today ngĩrũgama haha tondũ ndĩranyitithania mwanake na mũirĩtu matuĩke mũthuri na mũtumia. Noguo nĩguo kanitha ũbataire kũrũgamĩrĩra na koguo ũkĩoya mĩhĩtwa ĩno na akĩthiĩ na mbere kũmĩhĩtithia nĩkwenda kũmera nĩ mwĩkĩte ũndũ mwega mbere ya Ngai na mbere ya kanitha tondũ inyuĩ mũtinatũrehera maũndũ marĩa mũtonetio nĩ aciari no mwatũrehera maũndũ marĩa aciari mamuonetie. Can we celebrate them once again? Nĩ Ngai wendete atĩ thĩinĩ wa kĩhiko mũthuri na mũtumia wake meheane o mũndũ kũrĩ ũrĩa ũngĩ mena wendo nĩguo monanie ũrĩa Kristo na kanitha wake manyitanire. Thĩinĩ wa kĩhikanio mũthuri na mũtumia makoragwo magwetanĩtio kũna mũndũ agatuĩka kĩĩga kĩrĩa ũrĩa ũngĩ kĩa ũrĩa ũngĩ nao erĩ makeheana o mũndũ harĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kwĩhokana kũna ona kwendana na gũtĩanaga. Nĩ wĩra wao kũhoreranagia o mũndũ kũhingagĩria ũrĩa ũngĩ mabataro ma mwĩrĩ na marĩa mangĩ makoniĩ mũikaranĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tuge imeni. Amen.
Leo ni kama wamuthenya wa umuthi andu aya eri ndiheiwo mbere ya kigongona na riu nikwenda kuoya mweke uyu take step ya kumagira aria mari na kwenda manengerwo microphone wajitie na nuri urahikania uria woririo uria ungi mbere kwenda kumenya no woririo uria ungi mbere umuthi ndigetha ndimurie ciugo ici riu nikwenda kuria mundu gwitwo Ian riu tondu niuthite kwa mihitwa ya uhiki otoria mwarikia kuigua uhiki ni undu wa bata muno na tuwa kuoyo o uguo na tuwa itheru ni undu ucio ni kumutara inyui eri mbere ya Ngai Ian and Mary uria mucirithia wa andu othe na uria utahithanwo undu ona uriku ati angikorwo mwe wanyu ni oi inyui eri muri inyui tutorikia andu angi ngikorwo mwe wanyu ni oi gitumi kiagiriire gia kugiria inyui eri kunyitithanio na kuhikithanio kihiko-ini githeru yagiriirwo ni agwete gitumi kiu oro riu tutanathie na mbere riu niguthie kwi mundu uria gwitwo muhikania gwitagwo Ian ni kwenda uthiria atiriri ni ukwira na mbere ya andu na mbere ya Ngai na mbere ya kanitha uyu ati gutire kigiria ona kimwe kingigiriria kunyitithanio na mwendo wa Mary niwetikira can you celebrate him once again Bwana Roho Gospel hura Ian ruhi wega najua Brother muhikania amuhikira athi Tanzania unye ko makaga to tunaona riu ka kuma Tanzania soke unye ndamakaga kona runa kimuthuri akunyandikira thiri Uganda unye ndona aguthie bunda-ini mbere ni manyitithanirie ho no ngiona mukita ni kuria muhikania riu ugwitwo Ian wina kigia o giothe kingigiria gunyitithania hamwe na Mary nduri na kigia tumuhurira ruhi wega can you celebrate once again ndetucoke mwena uria ukina kwa muhiki ahiki makoragwo na undu marakaraga utuku ni marakaraga rucini no korwo ni kuri kindu gekwendaga rucini na timuhe okorwo hena kindu araugite itana kuhikira ni kwenda wambe unengere na riu ndanengeretwo na riu thiri ucio ukanyanirwo haha riu wega gukite kukanjanagira thire hau no korwo gatirati-ini ka mwendwa wake ugwitwo Mary ena kigiria ni kwenda kuria Mary wina kigiria o giothe kingigiria umuthi ndimunyitithanie na Ian Asana na kigiria ona kimwe can you celebrate kingi wali kwa Yesu you can do better than that lego menyera ya mo hiki wajiri ya kuthie tu ni majiri ya kuingirana tondu riu tena murera nagira kwi handu kando-ini thimu-ini na TikTok murera nagira WhatsApp-ini na message-ini kundi kumurandikanagira I miss you umuthi uyu woka kinana-ini koguo it is a serious business from now tukwingira kihiko-ini nigetha tumunyitithanie can you celebrate both of them ikondo wa mehiko wega ni tondu wa mehiko gwati nayo riu ndiguka haha nigetha njuke njurie gatigati-ini kao tondu ungirothiriria ni ukona amwe maikaire mwena uyu na aria maikaire mwena uyu nikwenda kuria aria maraheana ciana ciao kuri gutungatiri ni undu akuhira nigetha ukende manyitithanie nikwenda njuke nengerwo ciana icio nigetha hote kumanyitithania koguo nguria aciari a mundu gwitwo Ian mambe mandeherewe nginya kigongona-ini can you celebrate the wali kwa Yesu ni mwetikira mutitaciari unengera mwanake wanyu ngetha muthenya wa umuthi ekio hiki thiini wa kigongona giki kia Kristo noke anyitithanio kihiko-ini githeru muri taciari ni mwetikira nitwetikira can you celebrate God thiini wa kwa Yesu akahurira wega riu ni kwenda nake tondu muciari ndagikoragwo ari umwe nake maiko haha atwire kana retikite mwanake uyu no akorwo niakugiite muno na no akorwo thiini wa kwirona ndabataire na mutibataire riu ni kwenda kunjire kana ndwitikirite thenya wa umuthi nigetha nyitithanie Ian na mwendo wake Mary Nidetikira wina ngoro ta no horo ucio ndina ngomo ndwitikirite kuirukia kairitu umuthi nidetikirite thiini ukena kunegetha ukarugagira no ukenagia uhoro wa gukima nyumbu amen nidetikirite no menyaga kakanitha iguna yofi nikaboni tayo niguko ni kurima very good icemberetwo kanitha iguna yofi nikwenda turore na guku turorete mwena uyu ya like that ni kwenda nao aciari aria marandehera muhiki thenya wa umuthi moke haha ngutia Ngai tondu cigonereire maitu na mwirire kahinda twariho bari haria Bruce Lee
ngura ndenda ngira kaire tukia haha ndore nigetha ndikarithagie kaire tuka kanendeithĩtie mũndũ ndateithirio nĩ mũndũ ũngĩ haha arona nĩ kũndeithia wĩra ũcio agakarorage na rĩu nĩ kwenda aciari mandehere mũhiki nigetha haha nake oke ndĩmorie ciũria. Karibuni sana. Can you celebrate the man King of Kings? Ngwenda na omoke nigetha magĩe hĩtu ĩno tondũ thĩinĩ wa kĩhiko hĩndĩ ĩrĩa yothe wakinya gũtuĩka atĩ nĩ gũkũnyitithanio nĩ kũrĩ andũ maingagĩrĩra thĩinĩ wa ũhoro ũcio na nĩo maragia kĩrathimo kĩrĩa kĩa mbere. Korwo no njokere ta kanitha witũ wa priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop Dr. JJ Gĩtahi na ũrĩa naniĩ nĩ ũmacia thĩinĩ wa kanitha mothe nĩ ta Bishop Mwangi Wanjiru. Ithuĩ nĩ kũrĩ fomu tũramũtũmĩire gwĩta aciari nigetha mũihũrie gwĩtĩkĩre atĩ tũthiĩ na mbere nĩgetha tũnyitithanie. Ũhiki wothe wĩkagwo wĩtĩkagĩrio nĩ bũrũri. Tongoria wothe wa thirikari nĩguo wĩtĩkĩrĩtie. Katiba yothe ya Kenya nĩĩtĩkĩrĩtie nĩgetha hitithanĩrie mohiki. Kĩrathimo gĩa kerĩ kiumaga kũrĩ aciari nakĩo kĩrathimo gĩa gatatũ gĩkiuma kwĩ mũthĩnjĩri. Rĩu inyuĩ nĩguo ndĩratũmĩte nĩgetha mũndehere andũ aya na nĩ mwandehera na inyuothe mwamarehe mũiguithĩtie na mũkaigua atĩ andũ acio nĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe. Koguo nĩ kwenda kũria aciari a mũhiki arĩa matũrehire mũirĩtu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ morie kana nĩ metĩkĩrĩte kũheana mũirĩtu wao gwĩtwo Mary nigetha ndĩmahikithanie na Ian mũthenya wa ũmũthĩ. Na hatarĩ kĩgirio na kĩmwe na ndũrĩ mũndũ ũkuoire kĩboko. Njamba ĩno nĩ ũkĩte gagũkice gakwĩra atĩ waga kũnengera mũirĩtu ũcio nĩ ngugagu. Thank you. God bless you. Mũhũre igũrũ wega. Mũciari wa mũirĩtu nake ũrĩa mami wao nake nĩ wega tondũ nake nĩ wonengeranaga atongorwo kairĩtu gaka nĩ aragetaga gakahanyũka rĩu nĩ gathiĩ watho-inĩ ũngĩ hau nĩ wega tuge ũguo rĩu tene aragetaga gakera nyambura wakwa wĩha gakĩhanyũka na rĩu nĩ gagũthiĩ kũndũ kũngĩ karĩragwo haca ndũgũthiĩ ũmũthĩ no nyende wĩricũkĩrwo haha uge kairĩtu gaka ndigũkũne tondũ rĩu nĩ ndĩrona nĩ ndĩikaraga ndĩ wiki nĩ wĩtĩkĩrĩte mũirĩtu waku mũthenya wa ũmũthĩ ũnengere nĩgetha ndĩmanyitithanie thĩinĩ wa kĩhiko gĩtheru. Nĩnjĩtĩkĩrĩte. Gũtarĩ ũndũ ona ũmwe wĩna nganja naguo. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩna thĩna. Ũndũ ũyũ nĩ ũhoeire. Biũ. Nĩ ugĩte Ngai atũrie kĩhiko gĩkĩ. Ndihoete biũ nginya matũranie na kĩhiko kĩao gĩtũre. Very good. Can you celebrate God? Kuga matũranie ũndũ kuga wega mũno makĩria kumana gĩkeno rĩu thĩinĩ wao nĩ kwenda nengerwo andũ aya erĩ thĩinĩ wa haha mbere kĩgongona-inĩ. Thank you. Nĩ ũyũ na njoke nengerwo ũyũ ũngĩ. Thank you. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ aciari macoke thutha ikinya rĩmwe nĩ maume kĩgongona-inĩ macoke thutha thĩinĩ wa ikinya rĩmwe nĩgetha ithuothe tũrũgame tũhoere andũ aya erĩ tũthiĩ gwĩkĩra mĩhĩtwa-inĩ yao. Andũ arĩa mangĩrũgama haha Ngai arũgamĩrĩri no mangĩrũgama thutha wao marĩ na haha aciari matũnengerete mĩhĩtwa-inĩ yao no kũrĩ makoni handũ ha gũikara kama matara nĩguo mabatara no before maikarĩte thĩ nĩguo mera ũrĩa megwĩka. Rekei tũhoe tũrũgamĩte ithuothe. Tusimame wote angĩkorwo ũrehirwo nĩ Ngai na wĩna magũrũ merĩ na ndũrĩ thibitarĩ. It is an agreement of many. Marũgamaga makoya moko na igũrũ na rekei tũkwĩre nĩ kwenda kwaria cici na kwaria nĩ Ngai-inĩ gatagatĩ-inĩ ga aciari andũ a bamĩrĩ na kanitha nĩo moyaga moko na igũrũ makauga kĩhiko kĩu kĩrathimwo. Ngai nĩ unajua nĩ kũrĩ hĩndĩ ũthiĩ ũgekora ũhiki-inĩ no nginya arĩa megũkĩte ũhiki-inĩ ũcio marĩ ya kuma aitha bamĩrĩ-inĩ amwe magakorwo matiĩtĩkĩrĩtie ũhoro ũcio na angĩ magakorwo mena kĩnyongo thĩinĩ wao no thĩinĩ wa kanitha wa Ngai tũbataire kũmoyagĩra moko na igũrũ ũkamarana na kuuga mathiĩ magatoria tondũ nĩkĩo gĩatũmirwo na ithuĩ tũgatoria tondũ nĩ twahoeirwo na tũkĩigĩrĩrwo moko. Nataka sisi wote tusimame, kila mmoja ambaye amefika ila sisi tujarũgame harĩa arĩ nĩ tondũ nake ena magũrũ merĩ na nĩ njũĩ wega mũno nake nĩ arakenera kana gake mũthenya ũmũthĩ kũhikania na kũhika. Kila mmoja amesimama sasa. Wacha tuombe. Bwana ngũgũtia nĩ tondũ wĩhokeku Mwathani we kuma kĩambĩrĩria wĩ mwĩhokeku Ngai nĩwoĩ atĩ nĩ kũrĩ mĩthenya ĩkĩraga na mĩhana ĩrĩ ĩngĩ na mĩthenya ĩyo wa mbere nĩ wa gũciarwo ũcio nĩwe wathanaga ũrĩ igũrũ. Wa kerĩ nĩ wa gũkua we nĩwe ũkuayaga matukũ ma mũndũ nginya rĩrĩa koima thĩ. Ũrĩ kũrĩ mũthenya wa gatatũ ũrĩa ũthondekagĩra mũndũ mũtũrĩre cio nĩ wohotithagia mũndũ nĩgetha ethurĩre kĩrĩa ekwenda na gatagatĩ gake ga gũthura makagĩa mĩhĩtwa ya gũtũrania. Ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩna ngatho nyingĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrekĩte wĩra waku ndũkanaconoke. Wĩra waku ndũgũconokete tondũ nĩũnyitithanĩtie Ian na Mary ngoro-inĩ ciao ona meciria-inĩ mao
ndio tumite mwathani nigetha ngai wake gukuna meranire mihitwa ya guturania riu ngai wake gukuna itamanyitananitie gwenda kwamba gukuma mĩrimũ yothe ĩrĩa yumaga thutha ũndũ ta ũyũ ĩkĩkiria ndũkanekeke ĩrĩa yumaga ũndũ ta ũyũ yumĩte thĩinĩ wa mbari kana ndĩra kũrĩa tũciarĩtwo ihĩto ciothe cia kũrĩa mũndũ umĩte kana kũrĩa ciarĩtwo mũndũ kwamba gũcuna thĩ kana manyitithanie mwathani nginya gũtirĩ kĩgiria na gũtirĩ kĩrĩa kĩrĩa gĩkaingĩra gatagatĩ-inĩ kao manjĩrĩria mũciĩ nĩkũmarathimana rũrĩrĩ rwa mũthĩnjĩri nĩkuga nĩmegũtoria na megũtuĩka kĩndũ kĩmwe ngĩmanyitithania mũthenya wa ũmũthĩ hotithĩtio nĩ rĩtwa rĩaku na hinya waku na kĩgongona mwathani gatagatĩ-inĩ ka aina aingĩ arĩa maratwĩrora online na arĩa maratwĩrora megũkũ ona arĩa megũka thutha ũyũ nĩtwetĩkanĩria atĩ andũ aya nĩ arathime wee nĩwanyitithanagia ngoro cia andũ erĩ andũ magakinya makagĩa mbara andũ magakinya makanjia kwaria makonaga ĩhĩ gũtimatairenania no wee Ngai nĩwanyitithanagia rĩu kumania na naika ĩno andũ aya nĩndamarathima nĩndamarũgamĩrĩra huho cia mbara ndaingĩkorwo cimĩte na kona ciothe kwenda kwaria ciugo ici cia kuga ũmũthĩ mekwanĩrĩria kĩanĩrĩria kĩerũ kũngĩkorwo kwĩna challenges iramaumĩte na thutha cia mĩtũrĩre ya hau thutha na maũndũ marĩa makoraga andũ yothe nĩndamĩrũgamia nĩgetha nĩngĩra kĩhoto-inĩ gĩaku mwathani gĩa kũmanyitithania mwathani magateterwo nĩ kandũ ĩno magateterwo nĩ kĩgongona gĩkĩ na magateterwo nĩ igongona rĩrĩ aya megũtũrania maciarane maingĩhe na matonge na arũhĩndĩ makagĩa mbara kana ngũĩ na matigatigana kwenda nĩ kwa Ngai-inĩ Ngai mũndũ na Ngai Roho Mũtheru nĩndamarathima makĩingĩra kĩhiko-inĩ Ngai nĩ inyuothe. Amen. And we celebrate God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu nĩngwenda nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mĩhĩtwa na gwenda mũingĩ arorete mwena arorete na gũkũ na kĩmũthuri arorete na gũkũ erĩ ũguo maikare haha nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mĩhĩtwa andũ aingĩ Ngai witũ nĩegũtwĩkĩra wega na Ngai nĩegũtũrathima maroranĩtie ũguo gwenda tu ũrore wega na ndũkanjĩrĩrie gũtuĩka cai atĩ nĩmanjia gũconoka atĩ aca o nĩ gũkena ndĩrenda ũikare na smile nĩkwĩra wega mũno makĩria kanitha-inĩ ũyũ tũhetũkaga nginya huo kanitha-inĩ ũyũ ithuĩ twatangatha nĩ gwĩkĩkaga no tũtanathiĩ mĩhĩtwa-inĩ gwenda tu aciari moke haha mbere nĩgetha aciari amwe na mwena ũyũ ũngĩ mageithanie nĩgetha nĩmahe kĩrathimo maikare thĩ no ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ mwega o harĩa mũciari uma no ho gũcoka so that we may proceed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ aciari aya nĩo mehanĩra mwĩhĩtwa ũmũthĩ mandehera mwana wao nĩgetha nĩmahikithanie o mũciari andehera mwana wake andigĩra we nĩgetha kĩgongona-inĩ kuma ndagĩka ĩno nginya mbere na ũhiki wao no rĩu aciari tondũ nĩo marĩkoragwo meho nĩtũĩ ũhiki nĩgetha wĩkĩke ũkoragwo na andũ atatũ arĩa manyitagĩrĩra andũ a mbere amũnyite wega andũ a mbere arĩa manyitagĩrĩra nĩ mũhiki na mũhikania mwaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu no mũgĩake ũrĩa wothe mũngĩenda andũ a kerĩ arĩa mabataranagia maingĩrĩre kĩhiko-inĩ kĩu nĩ aciari na njĩra ya gũkorwo atĩ kumania na ndagĩka ĩno ĩrarĩ bamĩrĩ mũno nĩ ciatuĩka bamĩrĩ igĩrĩ rĩu nĩ marĩkuanaga magongona-inĩ mao marĩkagwo me mamwe ona mangĩgakorwo kũhũrwo mbica handũ marĩhũragwo me hamwe o ũrĩa maraiguithanĩria hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ũhoro wa ũgũrani wa ũgĩkũyũ no maraiguithanagĩria atĩ nĩtwatuĩka kĩndũ kĩmwe ũguo nĩ kũmoria atĩ mageithanie mahĩmbĩranĩrie nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya kĩgongona atĩ ũmũthĩ gwatuĩka wĩira bamĩrĩ ici nĩ ciatuĩka imwe aciari othe ũgeithio ũcio ũkĩmũiganĩtie nake mũrũngĩrĩrio ũguo no mũrĩa kĩhana thank you mũno makĩria can you celebrate them thank you ĩni wega ũguo ũgwatuĩka thank you nĩndĩrona makĩaranĩria ũndũ ũcio ndũkanakue nĩ wega cicio ĩna naĩ ũthoni ũyũ ndũkanakue ũiki ũtũre ũgĩcoke mũcimeithio ũcio ũngĩ na kĩwagĩrithio ũyũ ũngĩ mũthenya mwega ũguo thank you can you celebrate in the mighty name of Jesus thank you thank you thank you thank you thank you rĩu nĩ macoke monio handũ harĩa mangĩhurũka so that I may proceed thĩinĩ wa kĩhiko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ciari monio handũ ha kũhurũka Praise King, you may give just a chorus. Julius. Lekyo twe woko, siani me woko. Lekyo twe woko, yodo awe. Thank you. Wendo, yodo awe. Lekyo twe woko, yodo awe. Wendo, yodo awe. Wendo,
Amen. Kwenda ni mrejeli munabii aliyagia maundu. Let me tell you. Ukiwathi hikinde uinvitedwo na ni uri ciana cia tuhi na cia tuiretu. Na ni ukwenda nawe ona wewe gakorwo wi handu ngehana wiritu waku kana mwanake wako ingire kihiko-ini. Just celebrate others. When you celebrate others, you open a channel door. Yeah, now you are getting no hiki. Can you celebrate them once again? Indeed. Ndio watu hapo ni gai na kayo ni kanitha. Yalo wabitu huko maika matatu kakiruga magoria kana tu mundu ina gitumi ya kugiria nyitithania hiki uyu na nyitithania andũ a erĩ na ũmũthenya make ogona-inĩ kĩng'ang'a-inĩ na ngoya certificate ciothe ya mĩhĩtwa yothe ya andũ aya mararĩ kanitha-inĩ atĩ nĩmerethĩra nyitithania andũ aya gũtũmĩra kĩgiria na ndĩreka gũkũ na ngacaina na nĩndĩrorire maita matatũ na ndĩroragia kana kwĩ mũndũ na tondũ gatagatĩ-inĩ kao gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩyumĩrĩtie kwenda kũ-proceed na kũnyitithania gatagatĩ-inĩ ka erĩ nenda-inĩ nĩgetha maingĩre mĩhĩtwa-inĩ yao. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa mĩhĩtwa na kwenda kinya ikinya rĩmwe tu mbere kinya ikinya rĩngĩ mbere na kwenda ũkinye tu ikinya rĩngĩ ũguo na nĩngwenda kuma ndagĩka ĩno wona warĩkia gũkinya hau ũguo kwenda mũnyite guoko kwa ũrĩo like that. Tucoke mũhiki mũrũgamĩrĩri wa mũhiki na mũhikania na omoke manegero microphone getha mamanyitĩre nĩgetha magĩe mĩhĩtwa rĩu ikinya rĩrĩa rĩrĩa kwĩraga ũhĩrĩ rĩu nĩkwĩrĩte atĩ kanjũ nĩkaruta wĩra akĩgokora nĩgĩkaruta wĩra na cio ciũria ndagweta nĩgakũrĩa cia kĩrathi so kwenda ithuothe rĩu nĩgetha tũgĩe na mĩhĩtwa tũrũgamĩte haha na kwambĩrĩria no gĩthahikania ngwenda gũkũria ciũria ici tondũ korwo nĩ ciakũrangĩkĩte nĩ ndĩrakwĩrire no rĩu ũreranĩra na ciũria gũkũhe na rĩu ngenya gwĩka wega ithuothe tũrũgamĩte we may stand with our feet nĩgetha tũgĩe na wĩra wa mĩhĩtwa ĩrĩa tũrutĩra wĩra. I normally do it prophetically nĩ tondũ nĩ njũĩ maguta ma andũ kana nĩgetha mũndũ akaingĩra ũndũ-inĩ fulani nĩ andũ mamũthuraga even the president wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ mamũingĩrire ũndũ-inĩ ũcio kĩhiko nĩgetha gĩtuĩke nĩkĩo gĩtũmaga naira tũgoka tũkarĩanĩra and now we want to do this. Nĩkwenda nĩmũmwĩrĩre ciugo ici nĩ ũkwĩrĩra wendwa waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwenda atuĩke mũtumia waku ũikaranagie kwendanage na mũtũranie na wendo nĩ ũkũmwĩrĩra atĩ mũthenya ũkũmũhikia ũthĩrĩria wega ũmwĩre mwĩrĩre na ciugo ciĩho nĩndakwĩrĩra ũmũthĩ o ta ũrĩa ndakwĩrĩire kĩrĩkanĩro kĩa gũkĩra ciugo kanua nĩgetha ũihũrĩrie rĩrĩa ciugo kanua-inĩ gaku ngũkwĩrĩra ũmũthĩ mĩrĩ atĩ tondũ ndakwĩrĩra matukũ maingĩ tũtarĩ mbere yaku atĩ ũmũthĩ ndakwĩrĩra ndoka kĩgongona-inĩ nĩgetha ngũtue mũtumia wakwa wĩrĩra maũndũ marĩa ũngĩenda kwĩrĩra. Kana nĩ ũndũ tũramenya kana nĩ wĩka atio nĩkĩo kĩratũma rehe thĩna ũyũ nona nĩathire kwaragia kuya o ũrandũrete wathiĩ kwenda rĩu neke ĩno getha ndũgakĩrire mũndũ ndoĩ very good reke tuone nginya hena gathithino nĩ wa Ngai. Unajua tukicelebrate kwenda ũmũhurie ũmwĩre maũndũ maya mwĩrĩre ciugo ciaku cia kanua nĩgetha kumanĩra hau ũcoke wage mĩhĩtwa ĩno wĩingĩre thĩinĩ wa maũndũ macio mangĩ. Humbũria wega can you celebrate him? Namna mwaga ihenya kahora unajua pia mũndũ nĩwe nori atĩrĩrĩ mũndũ nĩwe mũnengere kũmũnengere kana nĩwe mũnengere nyitĩre kanitha ka mũndũ nĩ ũyũ. Yes, mũndũ nĩwe tigucenjanie tigugarũre nĩwe nĩrona nĩguo ndũrĩ na nganja na ũhoro ũcio. Thank you. Tũkwenda rĩu kũnyitĩrwo microphone rĩu nagetha ũmũnyite guoko ũrĩa ũkũnyitĩte ũmwĩrĩre ciugo iria ũkũmwĩrĩra cia wendo njoke nĩmwĩrĩre ciakwa cia ũgeithio. Niĩ Ian Tairũ Nyaga ngwenda gũkwĩrĩra ta ũrĩa ndũrĩte ngwĩrĩire mĩaka ĩrĩ mĩthiru
Amen. Can you celebrate the gentleman? We're going to be able to see what we're going to see. We're going to take away. Mary Nyabura wachiko utuike mutumia wakwa guoe urumirire guhikie numirire harwe kuma guhikie na njikire muhitwa nawe kuma muthenya wa umuthi guthie na mbere ati ni ugutuika mutumia wakwa hindi ya maundu mega na hindi ya maundu moru hindi ya gutonga ona hindi ya guthina winogima wa mwiri ona gutari wendage guikaragie wega na gutiage thiini wa mwathani nginya riria gikugigatutithania. Can you celebrate him once again? Celebrate wake wena ucoke mwena uyu ungi amwire tumiha muthaka muno nake nigetha na ndrona wega makinya ni anyitirwo hari ngwira turore haha jana ino tiu ndirakure kuona igethe kunoro ndiri handu ukite hugiritwo mutwe yarehoro uguo kimundurume ndiri handu irahurukirwo na kanyamu ngatige kuigua rugari no ukiona muhiki ena nginya kanyamu keho karahurukira riera. Oh my God. Mwana wangu yuko asigara yao kitambaya wana wenda kunalira na kama ikara ukakaundirwo mwana kana ategeka wa bidini no edire ana kitambaya kile bongo no uletu ya ndio mambo ya wako. We celebrate you. Can you celebrate with you to the world? Na kana agena simosi yake. The reason why I'm doing this, kwanda kwamba gwikira simosi yao nigetha mathako tikofoso nikuiranira gacoka kama hesa kanitha koguo ngwenda nake uthiririe kuma na gikeno getha nake mwirire cimo iria kwenda iria angimwirira uguo menya haha kayo karia winaga nako ndio kwa sababu aya matukana ndweri akirobona riu maundu maria mothe ugaga na kanua guko riu uge tuiguite mwirire cimo iria cithukimwira cia wendo. And we are recording. We have to say this. The recording is ongoing. To live. Are we live? To live. To live. Unataka hata kuingia live. Sasa tuambie tukiwa live. Tazama hiyo jamaa. Wacha mundu aende kwa hivyo. Megukwea umuthi yani dairo kwanyu utuike muthuri wako utauria ndana kwirira miaka ya mithiri na riu umuthi kaire tunya kinyaniri tirugenda rukoretwo ri ruhuthu no Ngai atuhotithĩtie guhoya Ngai ũrĩa ngũrĩte nĩ atĩ ũguo akũhotithia mũthenya wa ũmũthĩ ona thaa ici atũnyitire moko manya thaa ici tũkĩanjĩrĩria na nginya rĩrĩa Ngai akonire wega tũtigũthomio Ngai nĩguo atuĩke mũteithia. Amen. Can you celebrate her? That was so sweet, so powerful. Can you celebrate once again? Nikwenda kumugithia mehitwa Julius harĩirie nĩgetha tũine rũrũmwe na kĩmwenda kumugithia mwĩhĩtwa wa Mandĩko anyitĩirwo microphone nĩ mũrũgamĩrĩri wake. Nataka ũkamũcikia microphone nĩgetha thĩinĩ wake DCCT ũgũkorwo haha nĩgetha rĩu ndĩmugithie mehĩtwa na Mandĩko. Niĩ no nginya ũge rĩtwa rĩao tithiĩ ndĩranĩra nĩkĩo ndĩ harĩ nawe. Niĩ ndagwĩtĩkĩra ũmũthĩ ũtuĩke mũthuri wakwa tũtũranie ũikaranagie na kwendage hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ya maũndũ mega na hĩndĩ ya maũndũ moru.
ndio wega tondia na maria moru au na maria mega na maria mega hiyo hili ya kutoka na hili ya kudina kwenda kwa mwili na utani kwendage goikaragie na gutiage thini wa mwathani kinya hindi na gikuga tutigithania gutura kwendete. Can you celebrate her for a beautiful Anina? Ode kwenda nigetha uhoro cukuru iwega riu ni kwenda kumarina madore kinyite kinya haha majitarite au mama au majitarite kwenda kindu kwenda kuonania na mutira tulimuoya mutumia marutu yuke but there is something mukwenda kwikira na kirikaniro yashirana ita kuko nacio na ikeno ni hindi ukwenda kutikira there is any kwenda kutikira mwisho. And I can see a beautiful angel here. Woka kurehera ibyo kuita ha. Nikwenda nekere gena deshone. Wow. Igura leo. Hey. Can you celebrate the beautiful things? Nyabazo watonazo na tulidare hewo ndio nuke kwekata no kuya gothe kuhoe. Bwana okoine makwani dare hewo ishoe. Na ishoe ici ni cia gwikira kirikaniro. Kiambe hito ya meheta na mbere ya Ngai na mbere ya kigongona. Bwana meranira ati nibe gutura menda-ine na mature mekwatanire. Kimara na ishoe ici Bwana ni gukuhoya undu umwe. Ciugo icio ciao no cimathurwo ihinge na ikinyanire. Twana kila tukaigua mwathani komehandite hindi ya kihiko kiarika kunyitithanio akaikira gatati-ini ka andu menda-ine agathii kumahingicithania. No nĩ tondũ wothe ithuĩ ũrĩa waheire na ciugo iria wekĩrire rũrĩrĩ-inĩ rwakwa wanjĩrire nĩngarũgamagia rũhuho na nĩngarũgamagia ũru matigatigana na matikagĩa ngũĩ megũthiĩ matonge megũthiĩ mathereme megũtũrania mĩgwatanĩro megũthiĩ maciarane magĩe na ciana nyingĩ aya gũtirĩ kĩndũ makenda mũhuro wa riũa mage nacio icio ici mũthenya wa mũthĩ kĩmarathimĩra Ngai ũthĩkĩre nĩ cirathime badĩrĩ kwa Ngai mũndũ na Ngai mũndũ Ngai mbeni kitu gani kiboneka kwa muhuro wa riũa kiboneka gũkĩrotĩrĩirio biacara no hĩndĩ ĩrĩa Mwathani akinya moko-inĩ maitũ twĩtathĩrĩri nĩ tũkĩhoyagĩra tũgakĩamũra na tũgagĩtheria ũthondeki wa nyamũ ici nĩ biacara athondekaga no rĩrĩa ciakinya moko-inĩ maitũ cituaga kĩrĩkanĩro
gucirani na maguta maya wona ciĩkĩranwo nĩgetha andũ arĩa meranĩre kĩrĩkanĩro kĩa wendo mwathani o ũguo kũmanyitithania matigatigana. Ngai wa kĩgongona icio nĩ ndacirutĩra na moko makwa ona maguta maku matheru ndacirathima nĩgetha Ngai wa kĩgongona igongona rĩrĩ rĩtũre rĩkĩririkana agĩkumania na ndagĩka ĩno mwathani kwenda Jehova wĩtĩkĩre gũciĩrĩria getha ciĩkĩra ciana-inĩ ciao matũre na wĩiguano na wendo wanjĩrĩre kuoya guoko igũrũ karathima ndĩndacirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Mũtheru tuge amen. Amen. Can you say it? I just want you to take yours. Amina. Nataka tu mtu asukue yake. Unasukua yako, ile unajua ndio yako. Ile unajua ndio yako. Hiyo ndio yako. Hawezi kwa yako. Thank you. Now I'm giving it back to you. Na hata wewe Mungu akuzidishie kwa neema na baraka. Ndio akiona wewe ndio hiki na wewe kwa Mũtheru wa kanitha ninaweka mbele ya kurathi. Amina. Wala Bwana ni kitenge yake. Kwa kuongea kanitha wote wanita kiko. Ondia kanitha. Can you celebrate both of them? Yes. Yule ambaye aliuliza mwingine. Ndio hada hobe wa kwa tani roli. Kana tumenye no wali yule yogi. Ule wala ndiye ele koko kulia kwenda wiki akilika ndio. Ali wa mbele kwa hiyo ndigenda agenda sikuishi kwa ya. Ndio wacha nilie. Wewe uko na hiyo. Can you celebrate him as again? Now, this is a special moment. Haria kwenda mundu witwa Ian. Onyitite koko ku iguru. Nyabe kutangia kitu kwa koko iguru. Moko maria mekara iguru mahotanaga. Isn't to be prophetically. Goko kuria mundu wikara iguru ni kuhotanaga. Na goko kuria wikara gali ni kuhotanaga. Hĩndĩ ya Musa nĩgetha mbara ĩhotanwo kwarĩ andũ makũnyitaga moko guoko kuu wanyita tũrũnyitĩrĩire wendwa wa nĩgũkwĩra ciugo ici ndakwĩrire na kũrĩ mũthenya ũmwe rĩrĩa twakaga kanitha tũikaire harĩa guoko kuu wanyita ndũkanareke gũcoke thĩ na angĩkorwo nĩ kwambatagĩria mũno makĩria ndũkaneterere aciari from both side kana arũgamĩrĩri ona kana aya makoretwo me thutha wa matuĩke nĩo magagũteithia kuoya guoko gũkũ ndiũkuoe ndakwĩrire mũndũ akaga kĩhiko gĩake kũringana na ũrĩa anaroka akenda kĩrĩa ngũkwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ as my son nĩatĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũkũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko maũndũ marĩa mega ma kĩhiko nĩmo ũkuona nĩ ũgũtonga mũno nĩ ũgũtherema mũno nĩ ũkũgĩa twana tũingĩ na mwarĩ ũyũ ndũkanarekia guoko gwake guoko kuu wanyita ndũkanareke kĩrĩa gĩtũmaga ihiko igwe nĩ kũrekia guoko ndũranyita ũngĩkarekia mwendwa wa nĩguo wonaga ti mwega nĩguo wonaga titoyũ ndendaga nĩguo wonaga he mũndũ ũngĩ mũthaka kũmũkĩra no ũngĩmũnyita na ndĩrauga kũmũtũra ũmũnyitĩte na guoko physical but it is not spiritual ũmũnyitagĩrĩre ũmenyage weaknesses ciake na maũndũ make marĩa mothe ũngĩbatara ta mũndũ kũmũnyitagĩrĩra na kĩhiko gĩaku nĩ gĩgũtũra. You know, I still say this that I'm celebrating 23 years in marriage. So now really ũgũthiĩ no thiĩ mũno na gũtirĩ mũthenya no ũkagĩa mbara. Do you believe in that? Nĩguo woya guoko gwake na igũrũ. Kwa nini restoration gwĩka rĩtwa rĩake we mimi anĩkĩra warĩ na hinya rwa Ngai we ona ũrĩa ũkũndikia ũgĩkĩra na mũndũ ũga kũrũ harĩa rĩu no nginya wĩkĩre kũrũ no amenya mũndũ nĩ DJ ndigua ũnyitĩre kũnyita atĩ nĩ ũgwa kĩbatĩrĩ ona rĩrĩa wokĩra wĩna ũgima wa mwĩrĩ kururĩra ũgwĩkĩrĩte tũrũ nĩguo DJ wothe ndawe na haha DJ wothe now I want you umwĩre rĩtwa rĩake rĩngĩ we mĩrĩ Nyambura Wanjikũ ndagwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ mwĩkĩre watekeria kahora ũgagĩkĩra na ihenya mũndũ wa Ngai ũgĩe kahora kenda haitaki haraka wathani arogocwo ta muonie ũguo reka cicierĩ
ya mũndũ wa Ngai. Mathito ũguo very good. Jambo hilo mũndũ wa Ngai nĩ kĩmwe mwĩre rĩtwa we Mary Nyambura Wanjikũ nĩndagwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ arĩkio rũri rwa ũhiki witũ na ũndũ wa gũteithio nĩ Ngai nĩndĩkwendaga na ngũtĩage na mwĩrĩ wakwa na nĩ ndakwĩhe ndĩ wothe na kĩrĩa gĩothe gĩ gĩakwa matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Can you celebrate God once again? Amina. Amen. Thank you. Kuonesha watu umeweka. Najua lazima watu waone. Thank you. Ndio niko Can you celebrate her in the mighty name of Jesus? Dekira sae mi tade na bua, bere asia ya kwana na ko, abere na mina wa, ikebe ke no ya koroya, dekira sae mi tade na bua. Yeah.
Kwenda moke mako hakuhiriria. Just come. Moke ogwo. Wega ni mundu marathi manyitanite. Ukiruthiriria kumana gikeno maundu macenjia. Undu wa kaida ati ukanareke guoko kuri. Ukanareke guoko. Ukanida harithi. Amina. Amen. Kwenda rĩu ucoke ukinye rĩngĩ harĩa itarĩ ndamũhaicia rĩu rĩngĩ ndĩmũhaicie rĩngĩ ndĩmũhaicia kia mũrĩ Kristi na hukia mbica na maũndũ marĩa mangĩ mũthĩ ndamũhaicia mũrĩ a husband and a wife na ngwĩra tũhũgũre twĩhũgũre wa Ngai tũhũgũre tũcokacokete ũguo tũcokacokete ũguo. Amina. Na rĩu na watho ũrĩa ahetwo nĩ bũrũri wa Kenya ngaheo nĩ kanitha wa Kristo ũtongoretio nĩ Archbishop Ndagĩtarĩ J.J. Gĩtahi na ngaheo ũhoti ũyũ nĩ kanitha wa Jesus Revelation Center mũthĩnjĩri Reverend Josephat na Senior Reverend Samuel na arũmĩrĩri othe na kanitha wothe ũrĩa ũkĩte gũkũ. I want to present to you the newly wedded couple in this town. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Bwana pia Mungu. Haleluya. Nusu tarakenda. Upige moyo. No tarakenda. Ole mwas. Tarakenda. Weko na mundu wito iani. Ni amotiga. And now I want to declare kuna presentation ya hiki leo tugucoka toke ni mahoere but we need to declare the family of Mr. and Mrs. Zairo. What is Mr. and Mrs. Zairo? Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. Oketirirukania gwendere gucoke muhukire kimutuye maru haha wemenya uhoro no nginya urore we ndukareke guoko ndetinio kumenya kuria guthie the Zairo family wathanyero gocu the Zairos ni hawa oh sawa kijaki murasitani hakuna wengine kwa kweli ni hawa nune na kitu kiwekeka kama ninaandika ilikuwa ni hawa. I just want to request to get him masoke duda wow yes as I request Reverend Josephat to come here to the altar together with senior Reverend wakute tu hapa wao wataingia kwa madhabahu, wengine washungaji nataka tu wakaweze kuwa nyuma yao wakawainulia mikono. I just want you to name kiwango na kile kiroka hapo na mwatu ya maru kijana akorali kuru na akorali kuhaga na akorali na mipango uhotani umeda ubara tulia maru
Nigeria yake ndio moyo tuko na hiyo wa hau ane maana ndio matuika ndio ndio katika kwa hivyo mwanake anararika roho anataka kinya ate akilele akiliadu na akiatulia. This is wonderful. I want to bless them. Nataka tu kwanza Reverend Josephat awabariki kwa maneno ya maombi. Kutoka hapo Reverend Senior Simon Samuel Dakakohoe Francis also thank you Francis. Lekeni tumaradhi. Ngai witũ mwathani witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno wambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ twahoya ũmarathime, twahoya wakanĩrĩrie hamwe nao, twahoya mwathani ũmanyite guoko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũmarathime na ciana nyingĩ, ũmarathime na ũtonga mũingĩ, ũmarathime na thayũ mũingĩ, ũmarathime na indo ciothe iria njega ciumanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twadeclare bamĩrĩ ĩno nĩ ndathime kumia ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere. Nĩ magũkũrania me kĩndũ kĩmwe na nĩ makona ciana cia ciana cia ciana cia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Amen. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ mwathani ndahoya nyũmba ĩno ya Ian na Mary ũmahe roho marathima na ũkũrũmana na twĩ getha maũndũ macio matatũ amatũũre na mamatongoretie thĩinĩ wa maũndũ mothe kana nĩ biacara kana nĩ gũtungata thĩinĩ wa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ahoya. Amen. Sasa nataka nikaombe na mimi nitawashika kwa mikono wao mwenyetanete huo. I just want to hold him. Kanisa yote ikiwa imesimama. Getumiga uko hiki gutataga igore kaigwa. So I want you to stand up. Alikuwa ukika ina bado mwito wako roho. Yana dakika yako kama ningeta tuke ndio. Bwana ni na kihoto ya kigogona kihũthĩra rĩĩtwa rĩaku Jesũ. Mwathani nĩngwenda kũrathima the family of Thailand. Tene marĩa nĩ mũirĩtu na mwanake no rĩu mũthĩ matuĩka kĩndũ kĩmwe. We wanjĩrire nĩ ngaciara kanitha, ngĩnjĩra nĩ ngaciara mĩciĩ, ngĩnjĩra nĩ ngatuĩka mũciari wa kũreraga ciana nyingĩ. Nĩ ũgegetie ngoro yakwa, nĩ nyonete Mwathani ũgĩtũma ndere na andũ magatuĩka wadeheire marĩa nake ndioĩ Mwathani kĩrĩa magacoka matuĩke no marĩ mũbango-inĩ waku. Manatungata kĩgongona gĩkĩ, managĩtungatĩra na thigino yao, managĩtungatĩra na time yao, managĩtungatĩra na commitment yao. Mwathani nĩ tondũ wa gũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ wenda kũmarathima. Ndataka na thĩinĩ wa kĩhiko kĩao kĩrotuĩka gĩa gũtũũra, ũroromia kĩhiko gĩkĩ gĩtikanagie na thĩna. Kĩhiko gĩkĩ kĩrotoria magĩkĩrĩ mothe marĩa mainainagia ihiko. Aya ndataka na kĩgongona-inĩ na hinya wa kanjũ na hinya wa kĩgongona na hinya wa rĩĩtwa rĩa Jesũ matigatigana. Megũtũũrania me hamwe, matoke me hamwe, maciare me hamwe, manenehe me hamwe na Ngai ũgatũma makona muoyo. Nĩngwenda gũkinyia maroho marĩa marũgamaga hĩndĩ ĩrĩa gũgwĩkwo kĩhiko makohia andũ nja. Maroho marĩa maugaga nĩ tũkuona twamahe mĩeri, twamahe thikũ, twamahe mĩaka. Ndakiria ndaimono cia mũthemba ũcio itikanarie igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno. Kĩrĩa gĩtũmaga Mwathani iko ciage kũrũgama ndakĩingata kũraya nao. Mwathani Ngai wa kĩgongona Jehova kĩgongona kĩa makindĩ wachĩrire nduĩke mũgũthaithĩ kana arũthaitha wachĩrire nĩ ũrĩiguaga. I join them today thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩmaragĩrĩrie, kĩmarathimage na kĩmatũagĩrĩre na kĩmatongagie na gĩkamonekanĩra kũrĩa kiumĩte na
Kwene viki ya magogona maki maruga mathingo-inĩ okiri-inĩ cia ihingo maugaga mwĩrĩ tũnabatie kũhika na mwanake nabataire kũhikania but we break them all. Twaruga mũthĩ twoiga atĩrĩrĩ maũndũ ma ndĩra ma mbarĩ ihingo cia kũrĩa tumĩte iria ciagĩrĩrĩiria ciarĩ aitũ magakinyanĩra na magatuĩka ciharagania ithuĩ nĩ irio ciana cia thamaki ithuĩ nĩ ithuĩ twĩho Ngai tũkenagĩre na twĩrahagĩre wega waku Mwathani na nĩ tondũ wa kĩhoto kĩu Mwathani nĩkuoya guoko gwakwa ngĩmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kwaria ciugo ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngahina kĩgongona kĩhingo kĩao kĩa igongona-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. And now what God has joined together no man can put aside. Over the God to our home. Can you celebrate God for that? I want to lift them up. Ogo na mokeria maũndũ-inĩ mothe ũthimo kuone wega na ũtugi wa Ngai. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Celebrate God in the mighty name. Amen. Kwa neno kufikiria athĩnjĩri maikare thĩ, wachungaji wakaweze kuketi, ndirwo na mũhiki na mũhikania na arũgamĩrĩri. Njoke rĩu kuma hau njĩtĩkĩrie mahaica haha igũrũ, because there is a special presentation. There is something that I want to make clear. Kuri andũ othe arĩa mekũnjigua no mage kũni understand why I'm happy. Nĩ tondũ kanitha ũyũ rĩrĩa wanjirie my reverend 3 years ago nĩho mũirĩtu anjoinĩire kĩgongona gĩkĩ rita rĩa mbere. Been serving in this altar for 3 years in one place. Na angĩkorwo he thikũ akoretwo atarĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ itingĩkinya ithatũ na nĩ thikũ cia rũtha. Ngĩcoka ngĩũka ngĩtũngana na mũndũ gwĩtwo Ian, nake agĩũka agĩtuĩka mũcirika o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndiũĩ gĩtũmi kĩa Ngai akĩndehera, but warĩ mũbango wa Ngai nĩgetha makanyitithanio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũndũ wa Ngai mwega tungataga gũkũ na agatungata nginya kũrĩa Behairo kwa Reverend Elect Mĩrĩringo. Wĩra ũcio waku nĩ mwega wa kũnyitĩrĩra ũtungata wa Ngai. And today otacirĩria ndanakwĩra ndĩtabatarwo ũmũthĩ nĩciakinyanĩra. No ithuĩ tũrũgamĩte tũkahoya na Ngai akaigua. Rĩu tondũ nĩndakũnyitithania na ndakũhe mũtumia wa kĩgongona ũtungatage nake, Ngai arogũthondekera njĩra, Ngai arogũtũmĩra njĩra. Amen. Rĩu tondũ tirie ndĩna kanya gaka kwenda kũnengera mũtumia wa wendwa wa Kamero akire auge ĩrarĩ presentation yake. That is what I want. Ulikuwa nikiwa nyandĩkĩirwo Julius, there is a presentation. Rĩu so kanya gaka na gĩtĩo gĩkĩ nĩ kĩa mũhiki Mrs. Dayo. Mrs. Dayo nĩ kũrĩ ũndũ arenda ku-address the nation na ku-address the house. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Mrs. Tairo. Hiyo haujasikia. Reverend Ndegwa Bulu. Atĩrĩrĩ, nĩtũrũĩte. Nĩtũgeretie ũhoro ũyũ. Nĩkiria. Can you celebrate our Reverend? Amen. Reverend Ndegwa Bulu. Nĩoĩ journey yako ya gũkinya moko-inĩ makwa. Hey, continue. This is Dayo. Yeah, orĩngĩ njĩtagwo Mrs. Tairo. Ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo. The song that I'm going to do right now nĩ rokũiga Ngai witũ ndahara mũndũ wa thĩ ahenanie.
na ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Amen. Amen.